no wega muno ni gitwatungana ni muthenya ugitwatungana haha utugi mashinani tugiuka twari maingi megi bururi uyu witu wa Kenya we wikarite kuria Meru, Embu, Laikipia, Nyeri, Nakuru, Kirinyaga, Embu, Murang'a, Kiambu, Nairobi ona Machako ona kuria murimo wa bururi uyu no turathi tukionekaga ha ithi tukiaragi ha turoka twarie ciigie mashinani na mashinani ni kuga ni hau hakuja hau wikarite hau hatatagu hau ha shushu wanyu hau hagukaguo hau ha anti yanyu niho twenda tukaririria no mothe turarie ndereti igie thibitari na ndereti igie thibitari no thii wa nari hare mujumbe wale watene wa kuria Nji town kana wale wale women wako gwetwo Priscilla Nyokabi ni arauga referral hospitals ni shokerio thirikari nene county ni kure mwirimetu ni wira wa mathibitari kiundi kyo kia tukwenda tukora tukianĩria nawe kwetukira namba 22294 22294 eri namba ya SMS na no aranĩrie nake ũtũrie ciũria na tutienda gũte ndagĩka nyingĩ mũno Priscilla karibu sana njigua kwanyu nĩ Nyeri no ndingĩhota gũkĩra wakia maitũ tondũ maitũ nĩ mũtumia no njĩrire wakia mũrata na icio cia wakia mũrata nĩ cia gũthondeka Nyeri kũhana atĩa wakia mũrata icio na ithi athuri magithane andu arika na moga wanyua kine macio no akigua ni andu a Nyeri matigaithanagia horo waku ta andu acio angi ngeithi cia kwanyu ikoro iri njega muno ta twambe twire ati tukwambiriria haha Priscilla Nyokabi no Priscilla Nyokabi mutimia wa mushiri mtu wa mushiri mtu ni kurio thaya Karima na ndi muciari wa ciana igiri na ndi wakiri na ndikiri maundu ni motongoria bururi na nginya ona kuria gwitu Nyeri ni wakiri ni mwarimu ndio na thikũ ici nĩ ũrathomithania mũno na nĩ ũkũigua nĩ nyina wa ciana koguo tukiaria horo wa mashinani nĩ ũkorwo ũgĩcimenya wega biũ muno harĩ kaũndũ ũkĩte kuuga health kana ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ handũ thiĩte ũkahotoma no kuuga rĩu county rĩrĩ nĩ ciehereirie thibitari imwe ireherwo thirikari nene nĩ hau totona na kĩndũ gĩtagwo boresha maisha ni makuma twauma bunge ni ona de bunge ketuge tia tenyo kiri undu mweru uhoro wa thibitari icio ciarĩ 5 ndari na muno na muno ni undu wayo itu ya Nyeri iyo twitaga PGH Provincial General Hospital PGH icio ni cio level 5 hospitals ni thibitari nene muno hari county thibitari ya kurora region iyo ndiari thibitari ya Nyeri province ya province no yo thibitari ya Murang'a no yo thibitari ya Kirinyaga no yo thibitari ya Laikipia no yo thibitari ya Nyandarua no kumare ugo kwagia counties thibitari yo ikarire host county ndio ndikire hostetwo ni county ya Nyeri ona ko thibitari wera thondeka andũ a region andũ arĩa maramirihira no andũ a Nyeri andũ arĩa marabear the cost tondu ikire thibitari ni ino ritu gukorwo ki maintain no andũ a Nyeri uria riu hekite ati mbeca citu nyingi cio gima wa mwiri kuria Nyeri na Nyeri county ni turi handu hangi hata tuteithagia muno formula eno ya kugaya mbeca devolution kana tumitaga county revenue allocation niwe ni yaugire kuri kundu kwina barathi na kuri kundu kungi kwina funda riu ithu tugitarwo ithui hari maundu mokuria ni tukurite muno hari atiriri ni cira ruko mheshimiwa twaragia ma ni gwatwikire Nyeri ni ndongo Nyeri ni tiguo na niwe ti koguo bataire ukora kigira mbeca tu nini na gutwika iria nyingi irathukumwo gwitu boresha maisha no kunjuritie twina uhoro nginya wa kahua ni twenda munene witu hari maundu maya ma boresha maisha agenda ici oyete agenda inya agenda 4 ino yake big 4 agenda hari big 4 agenda yori ithui andu a county citu tureharirie atia na ithui gukorwo tukirutithania wira nake hari big 4 agenda na twenda maundu riu takahua ako makiingira horo-ini icio wa big 4 no riu gimo wa mwiri ni ingiritie big 4 riu ithui Nyeri tukauga ni waigua haha kugairwo mbeca watu ika county itu ni ndogu ya kigairwo ndekwenda kuheo nyingi riu turionaga mbeca turukana tukona mbeca Mandera tukona mbeca Marsabit na kuria kungi ati kugule nikuo marginalized ithe tugeherio list ya marginalized na niwe mwana ukirora gwitu Kieni mburi ria koragwo Kieni ni ria koragwo Kieni ni ta desert nota ni hari dance ni hari kwa ona kwa criteria ni yori ona gwitu Kieni gukire na criteria na Kieni kiri 50% ya account ya Nyeri leo mbeca citwa heo nini ri twina thibitari iyo nene pio ugakora riu mbeca citu nyingi cia county ithiaga ku maintain Nyeri Provincial General Hospital na share ku maintain Provincial General Hospital twina thibitari ge
60 kuria county riu ginya Yothaya ginya ya Karatina icio ni level 4 Yothaya riu yani ni hamuno ri ona ndwende twike level 6 nigetha nyingi ndikawacoke county ni waigo already county ni ngomerere PGH no level 5 ndĩrahota alafu riu kwina ya Karatina ni level 4 ya Mukuru-ini nayo no level 4 na Kieni gitire level 4 riu no twende ino nene icoke national government nigetha mbeca iria igutigwo county ri thibitari ici ingi ciothe 60 ri makahota gutungata wega ikahota gukona dawa makahota kwandika andu tondu riu ino nene ni iranyua ni ta wina mugumo mugunda waku wina mugumo hau gutiri kindu gigacoka gukura ugutura we oheaga mai maku mothe marithiaga ogari mugumo riu menye tondu mbeca citu itikire nyingi county ri ino thibitari ri hotaga kuruta wira wega ikagura macini tondu mbeca iria nyingi irathie hari thibitari no nene riu kwina kono icoke national ri no ireke ici ingi ciothe twina cio 60 ri yute wira ni wenyerio kwina ward riu kwina ward twitaga Thigu River itari dispensary ginya umuthi kuu kwanyu Mathira ni ukujirite wega kuri dispensary ya Biriyo Kajuri 1975 itari hari kaginya umuthi ndiare muciaro na andu ari muciaro alafu kwina tuna thibitari tuingi Kiandu kuria Biriri na kuria Mapema thibitari gake no gatiri na equipment akonta kuria Munyu na kwina thibitari ginya ni Kieni ndire laboratory technician machine ya dental ndire mundu wa kurora thibitari ya Rumoro ambulance ndire dereva riu ri maundu macio tutingihota gwika tondu mbeca citu ciothe irathie kuria kuri PGH no ri wona iyo PGH twina maundu meri wa mbere ni thibitari cio ni shock national na ni igucoka tondu president mwenyewe hari the universal health coverage na universal health care hari universal health coverage ni arenda bururi wa Kenya ukorwo na rifaro ingi 10 tondu rifaro citu ni igiri ni Kenyatta na ni Moi na rifaro hari katiba ino twina yo ikoragwo iri mwena wa national government rifaro igiri hari ningi andu 45 million national nini ugukora riu andu othe mundu wina kaundu gake no ginya thie Kenyatta ithuothe riu nyingi tugakihurira Kenyatta kare mu ni kuruta wira tuge time matirahota kuruta wira no ni numbers the numbers are too high riu numbers ici nigetha ucisambaze ri kugie na regional hospitals igiri faro riu mundu uri Nyerere handu ha guka Kenyatta ri agathie Nyerere ndirona thibitari ino nigetha andu matigakiuge no turaririe cia Nyerere hari thibitari nyingi ndirona ukiuga hari ta kuria Meru ni kuri Meru kuri Embu ni kuri Coast General kwanza ona tiga itu ya Nyerere ni gomerere no ya Coast ni gomerere makiria tondu riu yo ikiria Coast region yothe ginya Kilifi county ciothe Kwale county ciothe ithano cia Coast ithiaga thibitari Mombasa just the Coast General akorwo ni kuria North Eastern nayo no ya Garissa riu ginya mundu wa Mandera ginya wa Wajir othe mokio Garissa thibitari akorwo ni na kuria Githumo ni kuri na Githumo nayo na ni kuri Kakamega na ni kuri ciothe ni 10 na Naikuru ni iri na Kisii ni iri koguo ni ciothe Kenya ni 11 koguo guku gatagati ka bururi kurenda Naikuru Thika county iria ci Nyeri hari Nyeri Naikuru Thika Nyeri Embu na Meru ona Kikuyu Kakamega yo ni Kakamega ti Kikuyu sorry kuria na ku ni tugenda no kuona ku thitari wiwa kundu guothe ne rui mwena witu wa Mount Kenya ona mai mashapu mheshimiwa ni junduri gitine kia bunge ndukona ta andu amwe akora toraro mawira uria mateire kuru mageka hari ukuria hari wira wa ukuria wa bururi utimu tagi kuria bururi no ukuria uri mu bunge no ukuria uri mu raia na wira uraruta no wa ukuria bururi uti mundu nginegena tondu riu bururi ni wendaga ideas kana proposals nige biru eno litukani twara bunge tutu kuitokia ithwe wira witu ni twara bunge abunge mamishirere mamitukia ugiona kinya kwa na mafara mage mare county ukaigwa maruga county ni kuri mironi horo ni shokeri thirikari no na national government nuko nitakure magavana makuga hasha ne tutigiro ntukwata guthondeka wira uyu asha tikwenda kwao tondu tariu umenye farata cia rami tariu yo tugutarite ya kwanyu ya Gikubo ni farada ihu muno farayo ni makiria ma kilomita 30 na kilomita imwe ya rami ni makiria ma milioni 50 milioni magana matatu riu imagine kilomita imwe ni milioni 50 farayo yenyewe ni kilomita 30 yo turuga wetoke about 1.5 billion county yothe yetu bilioni 5 ikikigirira fara ya bilioni 2 umeona gutiriro gikaunti koguo riu ni wega maundu mamwe macio manene ri meko ni thirikari nene nayo thirikari itu ya county ri igakiuga gutire nake mundu gakwa mani kwaga mara muri kilomita mweri ni 1.8 million
umeona mena milioni 500 ri hakuhi kio ni makuihuria ki mara no ri milioni 500 ukiuga wa kiramu icio ni kilomita 10 ona dumite karatina ugakinya gagati ona ndo ya ndo muno turathi tukiragia nake Priscilla Nyoka bi ore wari mubunge wa kuria Nyeri wa Nyeri women rep wa Nyeri ihinda riu riathirire na ruga madasho moto gari mati marathira to no ginya akorwa githiga megi bururi na ndukona mheshimiwa tukiragia maundu macio tai kuri andu mariuga hiyo connect Nyoka bi aragetha kenana nene ya shadu iri gutina githura no tukihera maundu macio kuriana no president witwa twambirutire na siasa ni munyitanite na kiama madagitari uhoro uyu ukinyite ha oyo wako twara thibitari cio level 5 icio national government ni tutwarithiti uhoro muno na kiama kia madagitari metagwo KMPDU the union union makigoma mari na maundu meri mago makani undu wa mishara yao na undu wa system ati matirahota kurigitari tariwo ndagitari akiugo marokire ndagitari tumaruga matigihota kurigita andu wega tondu maundu maria marafatara nigetha marigite andu wega matiriho riu kuma mugomo wa thira twike mbegura ni maundu mariku macio maragiria thibitari irute wira wega na hari kaundu kamwe tuonete ko nginya makiria thibitari citu itihuthagira mbeca iria ikoragwo ihetwo mwalimu wa thukuru na nigukwete tari uhoro wa Karima Boys principal wa Karima Boys aheagwo mbeca cia gukata utafarira thukuru bebe ciathira agathie thoko akagura bebe aga mwalimu wa chemistry akathie akandika mwalimu wa chemistry wa bodi coka wathira okiria kingithira thukuru akagura ndagitari ginya medical superintendent wa PGH ito thibitari mbeca itingagira account ni ya thibitari koguo machine icoka account revenue account leo ona machine igithuka ya PGH ndagitari ndangihota kumithondeka dawa cingithire ndangihota kwendia dawa ingi leo ni turenda mbeca icio cikoragwo ciri cia thibitari cikaingira account ni ya thibitari nigetha munene wa thibitari na atongoria aria makiri kumaka makahota kuruta wira wa thibitari leo madagitari twinao ni tuthiete kuri gikaro gia Senate kana ria twitaga Senate Health Committee na magetikira makona ni maundu macio ni magirire ona ni magutuma devolution irute wira wega leo ugieheria thibitari cia level 5 leo counties ni makota kuruta wira makiria wega makiria na level 4 and below na tugathie gikaro gia committee no twitaga ya health ya National Assembly na tugathie kuri ministry by the way ministry ona niwe rawe ratuheire maundu maingi muno ndowe mena ugi riu mbeca icio gukwiraga cia conditional allocation cia level 5 tondu itithiagira ministry ni ona ministry ndihotaga guci supervise ministry ndihotaga guka kuria mbeca iria ciaheanirwo PGH ciarutire wira tondu mbeca icio tiagirire moko-ini mao riu ugakora maundu macio ni makwenda kurorwo ministry yenyewe iratwira ni hakwenda hagie authority toria kuge commission for education ndu mundu ndokagira akauga eno ni university riu ona mundu afatire gukira akauga eno ni level 5 no ginya heyo chata kuri commission iria yukaga karora na gekira standards kana highways authority riu ona thibitari ici nene cia level 5 ni turenda kugia na authority yacio nigetha authority yo ikauga thibitari yaku ni nginyu level eno thibitari yaku nginyu rifaro nigetha ndokiria ukauga eno ni rifaro na nginya kindu ragithore authority yo kaita gitigiro kwa Ministry of Health tondu tukoretwo tukari horo wa wage bill tukona ati ni kurari na ona interest rates iracio ndero na mubunge wa kuria Kiambu wetagwo Jina Jomo nyaruga authority ici ni kuria wage bill nene muno ndukona tena ya thibitari tayo kayo keningi na wage bill authority ni shikaga ri kaundu gothe ka kuongerera uruti wira wega efficiency something is increasing efficiency kaundu kautiko riu eno kiti ni ya 4.2 billion 4.2 nayo ya level 5 hospitals ni kwaga mumirorire ona tutiramenya ka icio mbeca ni ciaudite wona kabogia na ka authority ga kuhuthira 10% is about 400 million akoka make sure icio ige 4 million ni ciekate on hope kare kukuria wega hihi mbeca ici cigoka 4.2 billion ira health thibitari ici 11 ciareho guku gwa kanju kana kwa authority ciage asha in fact authority uri ngikari riu ona ni hindi tutaraciona tondu cirari cikingirite account ni cia county revenue ko mbeca ici no cihe authority iria cituonete tariu tuge authority ta Kenha ino ya highways authority ni highway ni irakwo na ni mani tuonete wira wa highway ugikate ningi tuna mundu wa kuria highway riu cia kuruta wira tuna mundu twina haria tungiuria riu ici level 5 referral hospital ya kuruta wira uti mundu tungiuria riu no twetereire miaka 3 ithire auditor general oke arehe report na ona kino twenda kumukora twina kino kia manager tumurie kani arorete uria mbeca mweshimiwa ndona guciria umuthe ngandwa nyene ni maguthithina muno ndona mundu ugwitwo Kanywa wa Muhuri ari okuria Nyeri aruga hai wa Mbugu geithia muheshi no mwire ni arutire wira mwega muno
na nitumwetereire riu icio ngucio no mbirie we kanyuo muhurio kono mwarire na muheshimiwa niko kwariria no no wega muno ni anyita ngegi ciaku nitugukorwo tukorwo tugicoka twambe tuthi twikiri hanini tunyu tumae tumenye atiriri thibitari ici ni iraruta wira wega no haha ihinda ritari kuraihu. Ndakugeithia mwiroreri wa TV ya Utugi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũciri wa Mũcũgia na ndutaga wĩra kambuni-inĩ ya Isinya Feeds Limited. Isinya Feeds Limited makoragwo itũra rĩa Kajiado o njĩra ya Namanga. Nĩ tũkoragwo na equipment tondũ nĩ tũmenyete atĩ ũngĩkorwo na njui njega na ũkorwo na irio njega no wage gũci present ũrĩa ciagĩrĩire kwĩ ngũkũ nĩ ũgũkorwo na kĩndũ gĩtagwo wastage na ona ũngĩkorwo na waitanga irio nĩ hinya mũno wone faida. Koguo nĩ tũrĩ equipment iria tũheagĩra ngũkũ irio icio na nĩcio feeders. Ona feeder icio no ũgũciona Wakulima Center. Ona cio drinkers iria ngũkũ inyuagĩra nĩ tũrĩ na automatic drinker nĩgetha ona ũngĩũthiĩ thabarĩ ngũkũ no irĩikaraga ikĩheagwo maĩ nĩ automatic drinker na indo icio nĩ quality na nĩ ku-ensure atĩ ngũkũ ciaku nĩ cigĩtwo na condition njega mũno na nĩ iku-access irio na maĩ ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ igũkũhe weight ĩrĩa yagĩrĩire kana production ĩrĩa yagĩrĩire na no igũcoka ikũhe uniformity. Uniformity nĩ kuuga ngũkũ ciothe ciaku nĩ ikũiganana ũhoro-inĩ wa ũritũ na ũhoro wa production yacio. Koguo nĩkĩo tũgũkiuga wenda njui icio cia mũthenya ũmwe no buke through Wakulima Center. Nĩ tũkoragwo na icio feeders, drinkers. Ona ũngĩenda gũthamia ngũkũ nĩ tũrĩ kirĩti special iria ithamagia ngũkũ very humanly na cimenyereire na igacitwara o nginya kũrĩa ũngĩenda. Koguo mwĩroreri wa Utugi TV nĩ twagũkaribisha atĩ indo cia Isinya rĩu nĩ ironekana Wakulima Center o harĩa njĩra ya bypass hakuhĩ na harĩa hetagwo Kamae opposite Kenyatta University Hospital. Thank you very much. Ndeto njega kũrĩ we mũrĩmi. Zero Fly Insecticide Incorporated Net iragitĩra mahiũ maku kumana na ngi, rwagĩ na tũtambi tũngĩkĩgio kũrĩ mahiũ maku tũrĩa tũcũngagĩrĩria mĩrimũ ngũthi ta ndigana na mathĩna ma kũrenga kwa iria. Ũkĩhũthĩra Zero Fly Insecticide Incorporated Net ndũrabatara kũhuhĩra mahiũ maku na ndawa. Zero Fly Insecticide Incorporated Net ĩikaraga ihinda rĩa makĩria ma mwaka ũmwe na nĩ raithi gwĩkĩra ciugũ-inĩ ciaku cia mahiũ. nĩ wega nĩ gũcokereria twacokereria rita rĩa kerĩ tũgĩthiĩ na mbere kũrunga cia Utugi Mashinani, na nĩ wega mũno we ũrĩ kũrĩa Karĩma Ngũcia nĩ kũrĩa Thaya handũ hetagwo Hambare ya Ngai. Na ngwambĩrĩria kinya na gũcoka na SMS andĩkĩra mũheshimiwa kũhĩtũkĩra namba 22294 ũmũrie ciũria ũrie na tukĩũria
Big 4 ina health ne ho mwega twende tuthie rimwe aya Big 4 nĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ mweherie for 5 hospitals ũcio nĩ ũgima wa mwĩrĩ tũgũcieheria na waro na tũcoke tũrore atĩ mbeca cia thirikari nĩ iraingĩra thibitari the conditional allocations wa kerĩ wa kerĩ wa Big 4 ni ũhoro wa manufacturing to value addition gũthondeka indo na iganda nĩgetha mawĩra magagĩtigwo gũkũ gwitũ rĩu kĩndũ kĩmwe tũrenda gĩkĩrwo mũtaratara-inĩ ũcio wa gũthondekwo nĩ kahũa tondũ nĩ kahũa gaitũ tũgethagia karĩ berries kahũa gũkendia karĩ mbegũ twanjie gũkendia karĩ gathondeke kũndũ kũmwe twathaya nĩ mambĩrĩirie gũthondeka na roasters na kĩ na gwĩthondekera kũrĩa kaunti-inĩ no reke wĩra ũcio rutwo makĩria na president tondũ ena mũbango mũnene wa Big 4 maũndũ macio ma Big 4 ekire kahũa na ekire majani na majani namo no magĩthondekwo harĩ value addition na nĩ kahũa kaitũ kaingĩ kahũthagĩrwo ku blend andũ a international makagũraga magatukania na kangĩ andũ acio ko no moke mekire iganda icio gũkũ rĩ mawĩra nĩ magũtigwo na ngũcia kũrĩa ndathire Dubai ngĩigua ndero do you want Kenyan coffee or their local coffee and ndaiguire ngĩona kena bio kena bei na kena kĩa na kĩndũ mũrĩmi onaga aca mũrĩmi ndĩrayambĩrie kuona mbeca njega cia kahũa no kau nako kahũa twĩna maũndũ merĩ rĩu tũnyitĩte wa mbere nĩ mbeca cia fertilizer nĩtũkoretwo tũkĩũria mũno fertilizer ĩno ĩheagwo arĩmi a mbembe nĩ ĩheo nginya arĩmi a kahũa na rĩu bunge nĩ ĩretĩkĩrire koguo rĩu mbeca cia fertilizer 4.3 billion 1 billion ĩgũkorwo ĩkĩigĩrwo arĩmi a kahũa nĩguo bunge ĩrahĩtũkirie tũmĩtaga ring fencing rĩu na nĩkona kahũa fertilizer yothe ndĩgathiĩ na gwĩhĩndũ karia gatiga thĩ na kũniga gĩthondekwo nĩ kaheo fertilizer gathondekwo nĩgetha kilo cingĩ rĩu no ngore baba kuma nĩthomete na kahũa mheshimiwa na baba kinya mũthenya ona akĩtuga kahũa kau gake no ndiona ta kamũheaga indo nĩ gakwambĩrĩria tondũ rĩu rĩ kahũa nako task force ĩrĩa president athondekete ya kahũa ĩtongoragio nĩ Professor Kier nĩ marehire ripoti yao na ripoti yao ĩmwe nĩ mawatho ma kahũa namo matikoragwo marĩ mega rĩu mawatho macio magĩcenjia hena kawatho karangenia mũno niĩ karetwo ka direct payment atĩ mũgũri karambaga gacokia tumitaga na watho proprietary interest atĩ kahũa gaka nĩ ka mũrĩmi ona gagĩthiĩ thoko no ka mũrĩmi gũtirĩ hĩndĩ mũrĩmi atiganaga na kahũa gake koguo rĩu kahũa kau kendio tondũ gakĩendagio mũrĩmi atũmĩrwo mbeca akaunti-inĩ yake directly nĩ gatige gũthiĩra moko-inĩ mbeca na nĩguo mheshimiwa iretwo direct payment mbeca nĩ itige gũthiĩra moko-inĩ ma andũ aya ako nĩ cooperative mawatho macio marauga cooperative nĩ rute only 20% ya mbeca ciayo 80% itigire mũrĩmi na 80% ĩno ti rĩu aya matwendagĩria kahũa rora gwitũ nĩ gũkĩrĩ kahũa mambaga gũkĩoya mbeca ciothe nĩo matũmenyaga iria magũtũgaira rĩu kũrendwo kahũa gatigwo karĩ ka mũrĩmi mbeca iria ikuoneka kahũa-inĩ kau aya maruta 20% yao 80% ĩingĩre akaunti-inĩ ya mũrĩmi direct no rĩu no nginya maũndũ macio nĩ kĩndũ kĩega mũno gĩkiugwo no nĩ gĩũka kĩapũrwo na gũkũ tondũ gũkũhe ũndũ ũmwe mũrĩmi wenyere oĩ kahũa na majani cio kamũheaga mbia ona korwo kĩo nĩ gũtikĩrĩ no ũrakora kinya majani makwendio $6 okorwo nĩ kilo ĩmwe nĩ kilo ciringi 600 no ũkora mũrĩmi akĩrĩhwo ciringi 50 icio ingĩ kĩo nĩ cost of production kana nĩ cia gũthondeka kũrĩ ũndũ ũngĩthiĩ kinya KTDA cenjio no rĩu nĩ president task force ĩrĩa ambĩte gũthondeka yarĩ ya kahũa na nĩ president arĩ kũigĩrĩra kĩndũ guoko ũguo aigĩrĩre guoko gwake ta rĩu ũguo aigĩrĩire kahũa no aigĩrĩire corruption ũkamenya rĩu hau nĩ twakinya makinya marĩa magĩrĩire so aigĩrĩire guoko gwake kahũa-inĩ no nginya kahũa gagũtigwo nĩ gagũtiga gathondekwo no gagathondeke karĩ maũndũ marĩa magwĩkwo kahũa-inĩ rĩ marĩrie mekwo gũcia hau nĩtũgũka tũthondeke wĩgiĩ kahũa ya gatatũ the third agenda twarie ũhoro wa health na manufacturing health manufacturing ya gatatũ ni housing na housing no tũrĩrora mũno tondũ mawatho ma housing maitũ ti mega housing ĩkoretwo ĩrĩ private sector for the longest time koguo nĩ nyumũrauga mũruti wa wĩra arĩa twandĩkĩte tũkarutaga 500 aca harĩ bata andũ magerie kuona nyũmba tondũ rĩu ta ithuĩ andũ a mĩaka mĩnini nyũmba iragĩte goro mũno tũtingĩrahotire kwĩgũrĩra nyũmba ici nyũmba irakagĩrwo athũngũ na Sudanese na Somali expatriates ona Nairobi ĩno Kilimani ĩrĩ haha tiraia tithwe twĩgũrĩire ona gũtirĩ kĩndĩrejwe hau tithwe twĩgũrĩire no rĩu rĩ thirikari yaka nyũmba ciayo
ni gutuma demand ya nyumba inyihanyihe na riu bei ni gukona andå arä a mekärä marauga megånda maguta ta magåthiä morere handå nole tondå nä thirikari ĩrĩ na mũbango ũyũ wa gwaka nyũmba icio rĩu andũ aingĩ a mĩaka itũ kwanza ithuĩ young professionals nĩtũkũhota kwĩgũrĩra nyũmba no rĩu nĩtũgũraga nyũmba nĩreke mawatho marĩa namo magĩsupportaga maũndũ ma nyũmba namo magĩthondekwo rĩu boresha maisha mũno nĩtũrarora ũrĩa yuthi tũkũbenefit nya nyũmba ici irenda gwakwo harĩ mũtaratara ũyũ wa housing wa president no niĩ ndĩrakena tondũ Nairobi ĩrĩ haha tũtingĩragũrire kanyamu ũngĩkainũka gĩcagi tũrĩa tenant ithuĩ twagire kũinũka gĩcagi rĩu hena hope no age kũinũka ũrĩ tenant Nairobi ĩno no tũkauma na kanyamu ya mwisho the fourth agenda ya president ni food security ona food security mũno tani nĩ ndora ũhoro wa maĩ so o ũrĩa maũndũ maya ma food security marakũra Nyeri nĩ tuoetwo pilot ya health harĩ county inya iria igũkorwo igĩkwo pilot ya universal health coverage Nyeri ĩrĩ ona gũkena mũno nĩ tũkũhoya na gũkũ kwa food security county iria igĩkwo pilot ya food security onayo Nyeri ĩkorwo ikĩoywo tondũ food security nĩ maĩ na production ya irio kĩroraga ũrĩa rĩu tũrĩ koragwo na nutritious Mheshimiwa leta kuma gwitũ kũrĩa njiarĩirwo ũkinya Mount Kenya ndigũciona nĩ gũthiĩ kilomita 10 na nĩ ũkoraga kwendĩ gũtakorwo maĩ na nĩ kũrĩ project nene ĩtagwo Resmaguti cikuaga nĩkĩ na maĩ me hau na mĩrandi ĩkũ mathina nĩ maingĩ reke tuge tondũ taniĩ project cia maĩ ndorete nyingĩ mũno na gwitũ maĩ na nĩ ma gravity gwitũ maĩ no mathiĩ na gravity gũtikũndũ makũhũrwo na kĩrĩa already mĩgũnda ĩyo nĩ ikarĩte kaũndũ kega ũndũ tondũ maĩ makiumaga igũrũ so makiumaga handũ igũrũ no moke na gravity niĩ ndonaga na no ndĩrenda kwarĩria minister witũ eke budget ya community projects kũrĩa andũ meyambĩrĩirie community project yao na kono governor witũ nĩetĩkire andũ acio mahe mbeca tondũ already nĩ mambĩrĩirie gũthonga rĩu nĩ ndoya angĩ mathondekaga ĩno ya Karatina mũtaratara mũnene warĩ wa maĩ ma Karatina Mawasco tiga mawatika Karatina town aya marĩ Karatina kia warigi magũthiĩ kĩrũmũkũyũ na mama rutaga forest na ndagĩte magĩkacio na nĩ tũmahete mbeca cia gwĩka atĩ cia gũtwarithia intake meyakagĩra intake magi maria ni ndekire ma mĩiri mario ma community twamaheire 2 million I think CDF ikĩongera 3 million andũ acio makĩrĩkia maĩ mao maya gũkwĩraga mambĩrĩrĩ twamaheire 7.6 million na makĩrĩkia kũrĩa Kabaru na makĩrĩkia maĩ mao maumĩte rũĩ rwa Sagana na makĩrĩkia project yao so niĩ ndonaga governor witũ etĩkĩre harĩ mbeca ciake cia maĩ akorwo na kĩgĩna gĩa community projects rĩu Tasha West Magutu magoka maka-apply aya makwenda milioni 10 arĩa twekĩire andũ gwini Kabati Etero damu yao yarĩ ya 35 million na nĩ gũkora kwĩna mbeca icio rĩ nĩ igũtwarithagia wĩra wa maĩ no rĩu damu ici nene biũ the mega dams tarĩ iria cia kĩeni icio no tũthondekerwo nĩ national government na ndone maheanĩte kinya tenda cia kũruta wĩra ũcio kinya na kũreta no Mheshimiwa reke tũgĩthiĩ haha nĩtũkaria maũndũ manene haha nĩ cara gũtwaragia haha no kũrĩa athuri mekũrĩa matoe kwandĩka proposals cia gũtiga mbia icio ũtinde ũkiuga ndathi kuona Mheshimiwa na Mheshimiwa ndĩreciria gũteithia andũ acio mutimera makoro na akwandĩka proposal na kĩrĩa na nginya technical designs no rĩu rĩ hau no ndĩratwarĩria maĩ niĩ ndĩrarutaga wĩra ũcio rĩ weto no wandĩka proposals niĩ nĩ kwandĩka na ndakĩandĩkaga imwe no nĩ ndakenaga mũno tondũ engineer witũ Gunyangi niwe warĩ munene wa maĩ ACC wa maĩ niwe wandĩkaga proposal iria nyingĩ ĩyo ya Joguinĩ Kabati Gĩtero niwe wandĩkire ĩno ya Ngĩmainĩ Kĩboya niwe wandĩkire ĩgĩtwekĩte ya na gũkũ Kieni tawate Gĩtuamba Gĩtuamba no we wekĩte so department ĩyo itũ ya maĩ ya county ĩketeithia andũ aya gũcora technical designs ciao ai mateithie kwandĩka proposals mateithie licenses niwe nĩ kũrĩ licenses nyingĩ mũno cia maĩ cia warĩ mana kĩ mateithie maũndũ-inĩ macio nake governor etĩkĩre kũgĩa na kĩgĩna kia mbeca cia maĩ na icio tũraria kinya kũrĩa kũngĩ counties iria ona ingĩ no ciĩke ũguo no rĩu twambĩrĩrie witũ wa county nĩgetha tondũ nĩ ndoĩ community nyingĩ mũno irageria athuri acio matũire mageragia rĩu amwe aya tũthondekeire a Kabati na Gĩtero manjĩraga mambĩrĩirie o 1997 o gĩthurano mathuraga atongoria na maĩ macio o mũtongoria akauga akarĩkia maĩ na ndakũrĩkia so reke governor etĩkĩre kũgĩa na kĩgĩna haha tũrĩũkaga tũkamũrĩka maũndũ marĩa megiĩ gĩcagi kĩu gĩa kwanyu itũra rĩu rĩa kwanyu na tũtikwenda Mheshimiwa rĩu ũkaga gũtwĩra nĩ arekona tũrenda kũrĩa kire na gĩkorwo kwanyu nĩ ũrona kinya kũrĩ project ibataire gwĩkwo kũu
ugatwiraga haha tugoka ku mashinani tukona tondu tienda atongoria moka gwitugiria turenda mundu urarutira andu wira na niguo twitaga utugi mashinani mheshimiwa ntuka kinya tumenya ikiro iria warutire kuria Nyeri tugicoka haha nitucokere horo wa mathibitari ni ruga mahere haha na kuri na mawatho maria marugamagira thibitari icio ni muhotete gucenjia watho ucio ni mutugucenjia hari watho turenda kurehe wa National Referral Hospitals Bill nigetha utafarire maundu macio ma thibitari icio cia referral iria inyaingĩho tondu twina ici ya Kenyatta na ya Moi no riu thibitari ya Mathare Mental onayo etera referral na thibitari ya spinal injury Haliga misho inyari tamenya fururi Victoria na referral hospitals inya only so watho cio uro icio inya watho cio coke utho elevate ici 11 nigetha riu at least fururi ukorona thibitari 15 no riu hori watho cio uthondeke authority iria rithiaga igithondekaga referral hospitals ingi tondu kuri kundu kumwe gutawikinyirwo ni ici 15 na mheshimiwa ndagitari ko thomeire pharmacy no gekite pharmacy no pharmacy no ndukona ta madagitari mariuga ni gwenda guthire ya thirikari nene handu ha gwikara na kanju guku asha nituraria he watho ngina guturetha wohoro ucio wa Health Service Commission Bill witu judiciary ithui mawakiri kuma twagia Judicial Service Commission ni teithitie muno maundu maya ma transfer ya magistrate jaji ni uri kuri Githumo ni uri eka standardize uria mawira ma majaji kana uria majaji makunjaira twari na mathina maingi muno ta maya ma ndagitari tuga transfer yo Bungoma twenda guthie Bungoma ngiagathie kwari ginya kimenyano yo gaikara Bungoma mieri 3 ukiagaita miaka 5 gutiari na kiria gutiari na order no kuma Judicial Service Commission yo kamishara ikiamba ithondekwo kwandikwo kwandu acio ugithondekwo deployment maundu macio mothe magithondekwo ona Teacher Service Commission naguo no gwikaga riu andu aya itwa health matiri na commission yao teo ya kuruta wira ucio riu ni turoria hari mawatho macio turenda guthondeka watho ungi umwe ni wa Health Service Commission nigetha professionals the are medical kani clinician kani mu nurse kanu ni marutage maundu mao mothe commission ile yo tokodagoka ko Public Service Commission na ndirakuruta wira Public Service Commission gukoro na department ya tondu wale he independent commission teno ne bia wongerera nitu commissioner ara ya bia cigana watho ule wakuruta wira part time ndiro wahituka don't tata wage bill kana mushara wa ndutia wira thirikari tokona na bekegwere uria watho wikite ri the more specific a commission is the better the performance tare Public Service Commission no yo ya public servants aya tukala sibo sana ni sibo za watu ya mayegi ni igipio for department ule ogiwa na no yo ya for ule mwenye polisi ni mahiro National Police Service Commission ona katiba ria yendaga already kuna Police Service Commission kuna Teacher Service Commission kuna Judicial Service Commission eno ya heli tokulida milali kana dokona target ni hali hali ngani hile adu na madia nikyo tuli buge nayo hapo dokona ndotagima ukamoga terere na gituko da Agricultural Service Commission mheshimiwa magiota gutuonia veterinary uria mari separate na public service that is also up to them tondorere umenye mathina macio mothe ndirakwira ma health professionals Public Service Commission ndingihota kuma address tondu ndiri best suited ekwenda adu aria mena maundu metariu wira mwe wa ndagitari kana connection imwe ya thibitari citu nene ni teaching umenya thibitari iria njega ni iria thomithanagia ithikathondeka andu na ikathomithania ta Kenyatta kana ta Moi riure ndigetha maundu macio mothe maciburi ukuri harimu mbeca cigana ukuri ha mandagitari bia cigana reke maundu macio mathi commission specific ikaruraga maundu maya ikarura kana mushara wa ndagitari na wa nurse riu ni ratwarana wega na wakili handu ha maturage bara tondu maturaga migomo handu ha migomo yo kabaturihire commission tondu na migomo yo no turihaga ti ati migomo yo ni turari na mbere haha kurunga cio tugi mashinani na tukiaria horo igi utugi mashinani tukoragwo tukirora kwanyu gicagi hau nja hau barabara-ini hau rugito-ini witagwo rugito-ini hau rwembe-ini rwa nyumba yanyu rurathia atia governor wanyu aruta wira atia thibitari cia kwanyu aruta wira hana atia ni turaigua ni thibitari 11 cigukorwo cigituo level 5 kana nicio gukacio na watho uria National Referral Hospital Bill na irakorwo na article 187 ya katiba na thibitari icio ni Kenyatta Moi Referral Eldoret National Spinal Injury rere Harigam hari gwitwo Mathari Mental Mathare tawo Mathari na niyo Mathare no haha Nyeri PGH Thika ni level 4 level 5 onayo hari Machakos hari Meru Embu Kakamega Kisii Garissa Coast Githumo na Naikuru na twenda tumenye thibitari icio ri ciuka ciariritie no haha na mwenye mheshimiwa nake ni akoragwo ari muteti 22294 tumuria atiriri hihi ri ni kiarenda no haha tugicokereria ihinda ritari haraihu
yakwa na ucio ngiarute yake nitukuhonokia Wachira na ture muturire wake ta ciana iria ingi niguo guteithĩrĩria Wachira gukinyaniria muturire wake. Tuma uteithio waku kugerera M-Pesa paybill number 343080. M-Pesa number ya guteithĩrĩria niyo Wachira gukinyaniria muturire wake ni 343080. Account number wikire ritwa niyo Wachira ta ugurire TV-inĩ yaku. Ningĩ no wikire uteithio waku account-inĩ ya bengi, na bengi ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩkĩra mbeca ciaku nĩ cooperative, na account number ni 011 095 386 92700. Account number tuiga bengi ya Cooperative Bank, na account number ni 011 095 386 92700, na ni ugwa yandikitwo screen yaku, na wetio ritwa wikire niyo Wachira. Ungienda uhoro makiria no uhure thimu yo screen yaku. Nitunyitane tuteithie Wachira acokererie muturire wake. Ni undu wa gwikira itangatho ria bata ona kana rianirira ria kanitha ni tugukuria na gitio utuhurire thimu. Rianirira ria kanitha, kesha, crusade ona kana mutaratara wa kanitha turihagia ciringi 1000 tu gwa kahinda ga thikũ 7. Utugi Television, uyu ni muciĩ wa urimi wa kibiashara. We mwega mwendia na muguri thiini wa thoko ya Soko Fresh. Ndoka niguo ngumenyithie uria thoko ya Soko Fresh itarie, niguo tumenye kiria endia mena kio na kiria aguri marenda. So kwambiriria mwena wa Nyahururu, kuria Mr. Kirago arendia waru muthemba wa Shagi. Ungienda kwaraniria na Kirago mwena wa Nyahururu, muhurire thimu iyo ATV-inĩ yaku. Tuma hau tukuhiuka mwena wa Kiambu, tucemanie na John Wahome arendia marenge. Niguo kwaria na Wahome kuma Kiambu, muhurire kugerera thimu iyo screen-inĩ yaku. Turi o Kiambu, Charo Mutua ena mĩngũrwa ya grapes, soursop, pomegranate na custard apples. Mwaririe kugerera namba iyo ATV-inĩ yaku oro riu. Mwena wa Machakos kwina Joseph uria urendia ngwacĩ cia ngoikoni-inĩ cio fresh yellow sweet potatoes na marenge muthemba wa butternut. Kwaraniria na Joseph kuma Machakos, muhurire kugerera namba iyo iri screen-inĩ yaku. Tukirora aguri, Lazarus kuma Kiambu ni aretha nguku cia broiler. Angikorwo wi hau na ni urendia nguku cia broiler, araniria na Lazarus oro riu kugerera namba-inĩ iyo iri screen-inĩ yaku. Nake Ndirango mwena wa Nyanyuki aretha thungura cia ngirigaca. Angikorwo wi nacio, mwaririe kugerera namba-inĩ iyo iri TV-inĩ yaku. Miriam Mukuria Utawala Nairobi ni aretha mĩũngũrwa ya avocados. Angikorwo ni urendia mĩũngũrwa iyo, araniria na Miriam kugerera namba iyo urona TV-inĩ yaku oro riu. Oguo niguo maundu matarie thoko-inĩ itu ya mutambo wa Soko Fresh umuthi. Ungienda kumenya makiria ciĩgie mutambo wa Soko Fresh, hura thimu namba niyo 07 5 29324. Yana wonjoria mutheremu.
nĩ wega mũno nĩtwacokereria onakorwo gakorora nĩ karoka mũno nĩtũkũnyua tũmaĩ. Mheshimiwa witũ Priscilla Nyogabi excuse me, tũrarĩrĩria maũndũ megiĩ thibitarĩ na ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Thibitarĩ imwe nĩ ibataire gũcokerio thirikari nene nĩgetha ĩhote kũrunga marĩa mangĩ. Nĩ watuwe nĩ thibitarĩ 11 na nĩgũkorwo ikĩrĩa bilioni 4 na milioni 200. Ta hihi tũtarĩrie bilioni 4 nĩ kuuga atĩa? Tondũ mbia nĩ irarĩo mũno na Kenya Cukari nĩ wĩkĩrĩirwo makĩro na kopa. Bilioni 4 ta mbia cigana ũguo? Kana bilioni 1? Bilioni 1 gũtuĩkaga. Bilioni 1? Kana ũrĩa ta ngiri 100 o mũthenya. Ũngĩnina miaka 27. Miaka 27? Ũrĩaga ngiri 100 o mũthenya. O mũthenya? Kumi kũrĩa nginya gwitanga. Nĩ mbeca nyingĩ. Icio nĩ bilioni 1. Nĩ tuge hau president akinyire hari ũhoro wa kũrũa na maũndũ ma ungumania nĩ akinyire ho. Nĩ mbeca nyingĩ mũno. No rĩu ici 4.2 billion nĩ iria irĩ conditional allocation. Otherwise thibitari icio irĩ goro makĩria ma na kwĩna mbeca ingĩ. Kwĩna mbeca ingĩ. So thirikari nĩ ĩkabatara ĩkĩre mbeca nyingĩ mũno harĩ mũtaratara ũcio wa thibitari icio nĩgetha ikĩrute wĩra ta referral hospitals. No billion ti mbeca nini. Rĩu na yanyire yo tũheagwo bilioni 5. Bilioni 5 tijigire nĩ mbeca nyingĩ mũno. Gavana angĩenda kũruta wĩra kuoneka wa bilioni 5 ona bilioni 6 rĩ hamwe na iria rigwa gũkĩoera. No makĩrĩia makĩoyaga kũrĩa county. Bilioni kituge 6 irĩ kĩndũ. Nĩ mbeca nĩ mbeca. Na constituency nĩ 6. Nĩ constituency 6. No rĩu ĩyo nayo mathabu macio matiko mari mega tondũ gũkĩrĩa aruti wĩra. Mũndũ ũkĩamba kũruta bilo ya andũ aruti wĩra makĩrĩa waingĩ. Rĩu Nyĩrĩ nĩ makinyagia kĩndũ 2 point something billion. Kĩndũ I think bilioni ta 2 ithiaga harĩ kũhatwa wĩra. Koguo bilioni 4 ingĩtũ kũgayo nĩ mbia ingĩoneka ũrĩa iraruta. Rĩu ta gũkwĩraga ha maĩ. Angĩenda gwĩkĩra milioni 500 harĩ community water project no ahote. Tucoke Nyĩrĩ. Rĩu thibitarĩ nĩ tũrauga tũmwehererie thibitarĩ nene nigetha rĩu mbeca ici ingĩ ahote kũgaĩra thibitarĩ ici ingĩ 60. No ũguo ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũkuoneka na etĩkĩre harĩ mbeca ciarĩ ho twetaga facility infrastructure funds. Nĩ etĩkĩre o thibitarĩ kũrĩ na mbeca ciayo. Gavana ũrĩa witũ wĩrĩga gwĩtwo Gachagua harĩ watho wahĩtũkĩtie wa thibitarĩ ĩgakorwo na board of management na ĩgakorwo na CEO o thibitarĩ na kuma thibitarĩ yagĩa na board na ĩgĩe na CEO na ĩgĩe na account yayo o ta ũrĩa kwari by the way mbere ya devolution. Actually mbere ya devolution thibitarĩ citũ nĩ ciahotaga kũhũthĩra mbeca ona rĩu harĩ cira wa police stations ikahũthĩra mbeca rĩu nĩkĩo tene borithi maragaga maguta tondũ station ĩrĩa marĩ ina ngari no ndĩrĩ maguta na matirĩ na mbeca cia kũgũra maguta. Nĩkĩo tũtikĩre mbeca cia thirikari iteithie handũ hanini. Rĩu ko thibitarĩ ĩyo ya Kanjũrĩ mahigwo mbeca nĩ makũhota gwĩtwarithia na mbere. Thibitarĩ ĩyo ngũkwĩrĩte nĩ ya Kahuru iyo ĩtarĩ kĩrĩa tondũ marehagia tu consultation fee. Tu consultation fee tu rĩu makahota kuya ũrĩa mwarimũ ekaga. Rĩu ĩyo ngũkwĩraga ĩtarĩ medical ĩtarĩ laboratory ndĩrĩa mũndũ wa laboratory nĩ thibitarĩ ĩtarĩ laboratory. Rĩu ndagĩtarĩ ndarahota gũthondeka akorwo nĩ cukari rĩu ũgathimwo cukari akorwo nĩ malaria ũgathimwo malaria agakĩmenya kana nĩ ndagĩtarĩ ndamenya no rĩu thibitarĩ ĩtarĩ mbeca ndĩngĩyandĩkĩra kĩndũ. Nĩnyonire kinya ona mitandao ĩno kũrĩa waziri ũrĩa wa kilimo wa Nyĩrĩ gwĩtwo Kinyua. Nĩ njonire mũndũ ũmwe akĩũria mũkũrũ-inĩ gũtirĩ extension officer cooperative officer auga erwo nĩ harĩ hihi nĩguo ndagĩtarĩ kinya marĩkaga makorio dispensary ĩtagwo Magutu ĩtagwo hana ndĩrĩ na ndagĩtarĩ ĩgatũmwo tondũ ĩna bodi ya kwandĩka ona wa kũnyitĩrĩra tondũ twandĩkaga mwarimũ wa bodi na mheshimiwa twetereire TSC tũtũmire rĩ tũtiga ciana itigakĩambe kũgwa kĩgerio rĩu twetereire ndagĩtarĩ akĩandĩkwo nĩ Health Service Commission nĩ tũroria rĩ angĩkorwo hena mũndũ harĩa wĩna gĩthomo kĩu rĩ mwambie ũkĩandĩkwo arutage wĩra no ũguo nĩguo ciana ici iria ithomete irionaga kĩ. Mheshimiwa haha twaragia cararuka maũndũ mangĩ ũrarĩ mũmbunge kũrĩa Nyĩrĩ women rep mĩaka 5 no warĩ wa mbere warugĩririe gĩtĩ kĩu nĩkĩ ũngiuga ũrĩa rahire mũno ũrekire ona ũngiuga ũguo kĩndũ kĩmwe tu ũkiuga no thijĩre andũ a Nyĩrĩ ndekire ũndũ mũno ndĩrekete maingĩ rĩmwe tu kĩrĩa kĩega wone ũngiuga kĩngĩrekeria kĩngĩ na twambĩrĩrie gwitũ kĩnjuge merĩ kana matatũ marĩa mangenagia mũno twambĩrĩrie gwitũ nĩ Mathĩra kwanyu nĩ Mathĩra twĩna maĩ macio ma mĩigi maĩ macio ma mĩigi twĩna mangĩ twarũmagĩrĩra na mheshimiwa Werũ mauma Kagura River maya ma Mathĩra community water tũgĩtiga marigata na ndona mheshimiwa Werũ ngĩũka haha tũrahoya rĩu gavana mheshimiwa ũyũ twĩna kĩrĩgathĩ na nĩwe ũhoro wa project ĩyo na kĩrĩu nĩakĩmĩrĩkia nĩgetha maĩ ma Mathĩra na Konyo maĩ macio marĩ ma Konyo na makĩrĩ Mũkũyũ no niĩ makwa ma mĩigi macio nĩ twarĩkia women rep atumia maikaraga thoko no tũndũkĩre mheshimiwa beterere haha twarĩ cararuko atumia aingĩ nĩ mendagia thoko thoko ĩrĩa gwitũ Karatina rĩ niĩ ona ndendagia ndania kũu mĩaka ya 80s arĩ 80s
kai gwathiri ate iyo thoko ritwa mirumagirira turi atongori othe Nyeri tondu nayo yari thoko nene yambiririo miaka ya Kibaki ajumbe othe ajumbe othe tondu ndimukubatara hitagwo ni kiria ni mwana na muthoni we mugithiko itabecha kwanza ndijo nyingi mukuita murinyo na nitwatindikite muno ku Nyeri gwitu president kana deputy president magioire microphone matwaririe maundu maingi na matirio horo wa thoko ya Karatina macokagirio microphone iyo kuri handu watigia cokio haria king'ang'a-ini utwire thoko itu ya Karatina igathirani twanyitite maundu mere thoko ya Karatina na thibitari Othaya na niwe hidio ni twari kinya na fareno ya Mathaidi nayo ndiarikite riu at least fara ya Mathaidi ni yarikire na ndakirire mutondo ndejireka kugucuthiriria handu diary ya president na ndirona riri aguka Sagana State Lodge ni undu wa music festival nyagathia hingure thoko ya Karatina na nyagathia hingure thibitari Othaya na ni maratengerio muno riu maciri thoko no ya Karatina ri ne riu muno anga yare hiro yekiro ekote riu ni kurika tondu riu ni drone riu program yake ni augite na no agirie music festival ile haciana ya Sagana ri ndakauma Nyeri atathiete thoko ya Karatina ya August atumite thoko ya Karatina athiete thoko ya Karatina tutire ndo athie thoko ya Karatina ni athire gwa mihigure alimia ashumedagia ku thoko mathina ni ma deni kamia kamingi kwanza ria kwina mheshimiwa ni guri kwenda gucokia atimia makoro kinya Karatina kukite kinya andu makare marugano maingi magi Karatina atimia cio maikaraga thoko kinya ndaigo ni marwaria mirimu ya arthritis ni wikaraga ndoro-ini gutiri undu wekiria ate uri mubunge hindi yo ni ng'ang'anite kuri hindi ginya twi budget committee twekirite million 50 cia kurikia thoko no riu twathi kuri deputy president ningi milioni 50 tigiariki no nie mwenyewe kwanza icio 50 icio ciekirito nie nyoka pile wichitiria cia kwira cia ngania na ngania nie mwenyewe ndacithete turehete public hearing na tugathie kuri president tukaiguithia president ati tuiguite mathina ma andu itu ikeukagia na mbeca cia gukira na milioni 50 no atumirerie Karatina thoko ya Karatina no riu ona icio ciiganaga mheshimiwa weru bado agitengera kuri deputy president nigetha tukeo riu cia kurikia so haha gwetha mbeca cia kurikia thoko au ni tung'ang'anite muno no riu nie mbeca ciakwa cioka cia national government affirmative action fund thoko ya Karatina ndamaheire 1.6 million ikundi ciothe cia thoko o gikundi twakeire 200,000 nigetha makaria na mbeca cia gukigura stoko o makiharagiria gukiria thoko iria nene so ikundi ciothe gikundi kia passion gikundi kia serial gikundi kia unity gikundi kia thoko yenyewe ndatu kama muthafu haha 200,000 o gikundi tonjwari tunabe tugithomaga na maratwandikira SMS ngucia kire ni athomire ciake muno ndira twari uhoro wa 200,000 mheshimiwa 200,000 ni ciganite guthondeka wikaraga Nairobi 200,000 na serious ciroma bia cigana no ndwere ukiria andu areme kana kushia mahe seed capital ni seed capital nyingire maro ya beshi shimari gikundi ona ndare rije muno rodia mahire milioni 200,000 thoko yove ni gikundi gia cereal peke yake wale amedagia cereal aria amedagia hoho twamahire mbeca tacio aria amedagia cabbage twamahire mbeca tacio aria amedagia passion aria amedagia matunda ginya andu a board aya manager metagwo atia beba no twamahire hare maikaraga haria no riu ri gikundi kiendaga andu makanyitanira mugakombanira mbeca icio muri gikundi na mukagia mawatho ma gikundi riu kuri meteithirie na mbeca icio kuri nao magayanire no riu makiria ni hori twaya mheshimiwa ha tukanunga tone mundu ucio wamuheire bia neteithirie kana ni guteateire aria mekire maundu mega na mbeca ciao rita riu ona tiga andu aya thoko tondu aya kumarumire kuri atimia mariga-ini na thoko kuri akageti mweneru wa konyu atimia cio gikundi kimwe na nie ndire ndona gitio ta kiria rori na atimia cio tugathie gutwara ceki hari konyu imwe konyu konyu muthenya ule maroka kuya ceki yao ya 200,000 tutia hena gothe 200,000 ni hama 200,000 ni ite 200,000 ni public address ugatiga ikundi kina hama kina public address na kina ite mako burige indo icio magathukuma muthenya ucio magifira riu na gikundi kiria kia B na kio gikwo toro giki kia yegeko ikundi icio cia tugicigurira hama ini thiete maita maingi muno ku mathira ngakora hameli atwaguriria timia kageti niwe kobo thiete nya kwa bishop wa Buguma muga waki agikirwo macakaya hamelia yako buragwa yari atimia kageti ukamenya muthenya ucio no mekate riu ona ya thoko kono medije na ugi kama undu mega na mbeca ciao na niwe andu stoko aria medije gwi kama undu mega ni meteithirie hindi ona ni no njuge ona riu ikithi ingenda ugu ikundi cio ciari gikundi kia matunda gikundi kia cereal na riu ni ndahoyaga kwa ni majokirie wira-ini riu ndingeheanaga magana meri tondu menya uri raikara wira-ini ugu urahota gucagia mbeca tucoke haha andu aingi kinya ona hari mubunge wa women rep rogire gitigi kine kieherio wira wa women rep no gwikate no ucuge kaya timia
ndego handu rauga athuri wa mekire kaundu anathuri tariwa gikundi sirio gikiri na athuri na atimia gikundi kia unity gia cabbage na atongoria athuri ni athuri na atimia wira wa women rep tondu wa mwende ni uriko gitigi kia women rep kia giti special ati tugethura atongoria hari ite ici 290 ti atimia ingi mathuragwo na ni bunge ni kuo maundu mothe ma bururi maragwo na maundu mothe ma bururi magacikirwo tena na maundu maya makahua maundu ma wa mwiri mothe maciragirwo kuria bunge no riu bunge yo thauti ya atimia ni hariri muno tondu kona ite ici 290 tariu bunge ria ni ndari ya 11 ite ici 290 atimia mari 16 ari mathuritwo na bunge urenda wone uthio wa Kenya Ukikio no uthio wa Kenya uthio utakiri na atimia uthio wa Kenya warudia thina guti uthio wa moyo nije nitugaga timu ya forward ni ta timu ya mpira ndio mpira wa World Cup mugithaka na ndu ya timu utihiri mukao ta gikombe no mugireka thaki ya nyuothe mathake ndio mukayo gikombe riu giti giki gitu kia women rep kiari tondu atimia matirathurwo rire kikugie na giti kimwe o county atimia marugame mario iki nigetha bugio kia atimia 47 tobe tushoke haha so ni mambiririe kuruta wira matuka jadlo tene tondu riri ni giti SMS itu ni namba 22 na gitire pesa iye gavana SMS itu ni namba 22 294 na hane utwiraga mundu warutire wira uriku kana no inege na warutaga haha na ndenda kona kana andwanyire maurire muno hari mundu ratwira ritwa yako no wajuke kumanyire reciria riu ria muheshimiwa ni riega muno county ile cina level 5 cina murigo thibitari ici cithie national government ucio no wajuke ari kuria nyire na wira muheshimiwa wira wake ni tuwe muno ona wewe araruta mwathani amutigeria amutongorie no na amurathime biu na guku nyire ni mararwa njeta yaku kuria nyire niguo marauga nyox ni mundu ungi wetagwo Wanjuki kuma itura riu ona hari mundu ungi ndakora haha wetagwo Kanyata gwiciria ri muno ucio warware na mundu ugwitwo maitwa retwo ate haha retwo wa muyo wa Kariuki gwiciria ri kura karatina marauga ukinyere handu hau na marauga mari haha na ni utugi mashinani women rep wira wake ni uriko wira wa women rep ni thauti kuongerera thauti ya bunge we uri muciari mushimiwa twari mushimiwa na wina mwana wakahe na ndi mwana wakahe na ndi tondu wanyu na jeni kai ona ithuta iko na women na men's rep asha riuri bunge ri andu acio budget tu na itiri mai ari ingi makiria thuri riu ndio kubatara thauti ingi yao mutithie kuria mashinani ure wathiri ugithurwo asha riu ya nyumba ino tuli ino ya 12 haya acio tu na itiri atimia 24 Nukirare thauti yo nini na riu athuri ni tuke ona ugithikire nyagare gavana arathuriro na athire arahura na athuri arathurwo ni wega hura na athuri no riu wagana mathai kuria kwanyu ni athurirwo ni ma ona murugi na wambui na murugi na wambui atimia anyire rimwe ri kwiyathira no riu anacio mathurwo ri tondu riu gukiri acio bathure ri thauti yo nini no riu women rep kuma tuoka bunge ni tani ndaruti yo na hado kujuri undu umwe ndeki besha ici iheagwo women rep ici besha ni no kabiwanyiri ndirakwira itangiariho ici besha itingiriho tungihana maseneta maria matarimona besha nginyo mundi ici besha nini ndashirira uria kwira gukurwa ta mutumia wa nyiri ta mutumia wa maumau ndirakwira ici besha tutingeshonire riu toheagwo 2 billion every year na 2 billion ile moko-ini matimia ni mani tukiuga besha icio ti nyingi no na icio nini hitu ni irahota gukinyira andu so riu aya women rep mariho ni makuhota kuruta wira ni undu wa wira uria nyokabi arutire ari bunge koguo ari mwambiriria akiondo koguo ko ithu tutia ko ni hakwa kwanza tikati atimia yake guteithia wira habirie kodi ari hona ugi wa watho na ugi wa gwetha besha icio besha itingiriho na ugi wa ukinyira andu president ni ateithie muno deputy president ni ateithie muno speaker ni ateithie muno na majority leader ni ateithie muno no riu tugire toginya ukige na ugi tondu no mateithie maseneta manegete guteithia maseneta hari uria wa kire akioya giteine kwiragwo wathimu korore no ngagiriro ki muri mwikane na gite mukauga mukaheana kit advice tuonire Raila ni maragethania na murugo to huru ni tuine rafu ido ile share office yako no ginya shigiathire office yake nigetha akirute wira nacio maundu maria twatigirire ni mona akioereire ona account ile twambiririe no cio na akioereire so ni twari nayo wetagwo handing over transition yari smooth na kile mundu mwani mutimio litio na no ndakimuya kile competitor so tutiari na thina haro atinene na bitwa office niyo maki magiteithie ukirora transition iyo turarora ma udakimuhoera wega tondu nani nenyendaga onake
mutongoria mutimia ndiruta wira wega atimia othe ni magukena ningi ni undu wa timu ya Nyeri hana muthaki uri benchi-ini riu ndingihoera timu itu yone uru na ona ndigorera ino timu yakwa ni ngwende thake wega nigetha kipindi kiao giathira ri coach yauge atiriri hari muthaki urari benchi-ini riu ni okeke kiharo no riu tiati uri benchi-ini na ndura support timu iri kiharo uri benchi-ini uri support timu iri ni utugi mashinani na turathie na mbere ha kurunga ciegie bururi uyu twarite maundu megie uthio a ugima wa mwiri ni turana horo wigi mathibitari na riu tukwena kuona atiriri mheshimiwa uri ku ne bataire guikaraga makiarage na uri bench-ini ni ha tugicoka utugi mashinani na namba yako ya thimu ni 22294 tugukena handshake nyingi muno koguo na aria makihotirwo ri maraniria no ha tugicokereria ihinda ritari kuraihu. Hũthĩra Zitanil 76WP nĩguo kũhũrana na early blight na late blight kũrĩ mĩmera ta nyanya na waru oro ũndũ ũmwe na mbaa ĩrĩa ĩgũmagĩra mboco na ingĩ nyingĩ. Zitanil ĩronekana na ithimi cia 1 kg, 500 grams, 120 grams na 40 grams thĩinĩ wa nduka ciothe cia ũrĩmi. Zitanil 76WP kuma Agrochem Africa.
no wega ntwacokereria ringi hao tugi mashinani na turaria na mugeni witu ni Priscilla Nyokabi na Nyokabi ni marito manyere na gwiciria ni marito by the way gitigithukane ka Nyokabi na Nyokabi ni kiriko kana ke monere tori no mundu turaria maundu megi uthii wa na mbere bururi-ini no ria ruhonge rwa uthii na mbere wa mathibitari rubataire kuria marauga na ni watho urehete mona mundu gwitwo Kajuju Florence wari women rep kuria Meru makiuga level 5 hospitals kana thibitari iria nene cia githirikari cieherio kuri county kuri kanjo icokio thirikari nene muno na icio nicio tugane Kenyatta Moi icio cire national government kuri Thika Kiambu Embu Murang'a thibitari Embu na Naikuru iria cigũkũ gĩtũũra-inĩ gitu rĩcoki ha nigetha mbeca iria itwaragwo kũu citwarwo kũndũ kũngĩ. Mheshimiwa ũyũ mũteti ũkoretwo ũrehoka kahinda karaihu mũno na siasa nĩ siasa no tetire nĩ ũrengaga na ũkarenga hĩndĩ ĩrĩa ũkoretwo ũrĩ gĩtĩ-inĩ hĩndĩ ĩyo wathurĩtwo nĩ mũingĩre nĩ ũndũ ũrĩkũ waiguire no wakũringire mũno hanini tondũ twakĩigua warĩ na maũndũ marĩa wakenereire? Niĩ mawĩra nĩ mangenagia macio ma maĩ na gĩthomo ta rĩu ndũmĩria twakire Gataragwo boys Morogoro girls irathi na gwitũ Karima boys kwanza Karima nĩ ngenagia tondũ wĩkĩre o handũ ĩinũka gĩcagi ndĩgũkĩmĩona na mũndũ wa ũkwĩra hau gaciraga kũu mwekere barĩa Ngai gekĩrwo maramu no nĩ ũguo ngugera ko gavana makaunti no matige gũtindania na Rami tondũ Rami ĩrĩ goro no mahote gwĩkĩra maramu bara ciothe cia kaunti no rĩu ndĩrakĩona Nyeri town no Rami ĩrekĩrwo nĩ ndĩramaka tondũ Rami ĩrĩ goro katuge maintenance iyo ya Nyeri town tijo muno tondu ruku ni kulipia bara iria yakiriho ni kuri kera na kura maundu mamwe ma kera ni national na kura no national ni kono jorio igiuga governor na tawitu atigane na Rami tondu riu uricoka gukora milioni 300 irahuthikire na andu matirahota kuona na ciho na ngũkwĩrora ithe tũrĩkĩtwo no riu ko ni Maram nayo igwa kilomita ĩmwe ya Maram ni 1.8 million riu bado cio bari Ngai matingĩrateta na niona gwitũ uthaya gukire kwegega tondu ni tubara tunini tutigaru riu akoneta kuria Kieni uguthie kundu kuraihu muno gutari bara ya Maram ukore ngari ni kwamire governor witu ko no concentrate atware mbeca cia Maram Kieni kiu na kuria gwitigaru uthaya kuria gutigaru mukuru-ini auge ati goko gwitũ Nyeri gutiri mundu ukaga kuma hari ari ni kwaga Maram ino ngene muno ayala mirire kekera na kura na Kenha tondu ona ithu no turang'ang'ana president atige dio courage fareno ya kuma kino ya gukinya ya marua ahakikisha ati fareno ni atuika dio courage tariu hari tukaratira hena jamu muno na andu aingi fareno ni kumagara ya uchumi fareno ni kwenda ya Rami aya no riu ni ukujuragia ni kaundu kariku kaanje muno kaundu kamwe kaurire muno na no nyende gwatari ni kaundu gaka ka Harambee father wana gugu Kieni na Harambee ni unatite bwite ona hanini ni kadi yale go ofisi gwakwa auria kadi cikire hau na riu tondu kadi ni ciare hau nyingi riu hindi iyo twakoretwo tugiaka bishop witu ni aritayaga na niona ndi wakatho dikyo nani bishop wakirita yale wetu kani tugiakira ki bishop nyumba o mushirika arita shiringi 2,000 na gutiri mundu takirihaga mbeca icio o local church tugacoka tugacitwara parish tugacoka tugacitwara dinari mbeca icio igagikinya iria ciakenekaga cia nyumba ya bishop weekend iyo mwenye ndari mugeni wa kuria kanitha wa tuwita ya kuria mukuru-ini ni kuni ndari mugeni na angetwo ni father na angetikira nini ni ndari mugeni ku ko ni ngathie na ciringi 50 aya goko munyuri ni kadi yale go ofisi hamwe na kadi 60 kuria ofisi gwakwa mbeca iria twari nacio ri tukaheo kundu ciringi 2,000 tugikinya 120 hari kadi iria twacokirie kadi 60 o kanitha tugicokia kadi na 2,000 na niĩ kuria ndari mugeni ngigĩtuĩka mugeni na ciringi 50 wikendi ĩmwe ũkaruta ciringi 170 na ndũkĩrĩte ciaku cia maguta hamwe na maguta makĩcite 1,000 ni wikendi ĩmwe na rĩu niĩ rĩ ngicoka kũigua father ũrĩa araririe ũru niona nĩ ndĩtwarĩte father ũcio nginya kũrĩ bishop tagirigire ati na the women rep wa county na ndahadarira ati na niwe ni father ndio ni aramenya view Harambee no yake ile kanitha ingi cia county no ri wona hari hamakirie muno ngikimuratirire father ni father ukuta maundu mothe view ni father view ni ndakiruta ngirigire no ri uri ndukindarire ici ngiri 120 ngirutie ndo ndagicokia kadi nyingi na niĩ kuria nyuma ndaruta 50 na ni ciakwa cia muhuko ngimuria father na andu aria makijuragia ngatheti nama mwauga mbeca cia maĩ tuiye turute Harambee na father ucio nĩ arutire kanyamu
Twaraiya Shararoko ha mheshimiwa. Ndio father shwari gwitu naona gwitu umiona haro. Ngira kinde iko kundu father arutete wira gukaga kuma na haro. Kuria rutaga wira atwale twale mwene bishop agana guku mathari au miliona haro. Ucio father niona ni makaga muno kana father. Wandu riu tenere kanitha ici niciane ngenaga ni mbeca. Nie ndire ndaigua kanitha wa gatho kiugithe kiukinegenio ni mbeca. Andu mangikihoera nginya rungu rwa miti. Na mahoe makinyire Ngai. No riu ni hari kihoya andu itu. Rekei tutikawe mutikatindike atongoria itu. Ati mbeca irari cia basari. Mbeca irari cia mai, mbeca irari cia gwaka thuku. Ati riu mbeca ici tugaciruta hari wira uria irari irute tugacitwara na guku harambe-ini. No getha mundu ute 100,000, getha mundu ute 50,000 na mbeca icio ikoragwo imakiria ma mushara uria mundu aritu. Tondu menye mishara ya ajumbe mundu wega mungi. Ona mheshimiwa ni hano tu ya gucokia nyumba. Mundu nyumba iri tuheagwo bunge. Mundu amirihate na miaka 5. Koguo mushara witu munene uthiaga na ngari no nginya. Na ngari mundu amirihate na nginya karatu kega. Tigana koguo na koguo andu ni matiganie nakuo. Tate ici nyumba na ngari ugucirihira na miaka 5. Haha ni tugimashinani na turoko tukiaria maundu megie uthii wa na mbere bururi-ini witu. Karanja wangu yo ndakuona urauga tuthondeke maundu mega na arauga mheshimiwa ndeka muno auga ari old boy kuria Karema Boys na mundu ugitwo Mutahi nake akoragwo ari aha Kiambu marauga no marakwirorera ni mundu ungiretwo muhia ngwiciria ucio no na ikuru arauga mheshimiwa waririe no kinye hau na wari Shararoko na iko muhia ni aregire ri aroria tiriri mwalimu wake rira nake githia turenda tukaria Shararoko tukamenya bururi uyu harambe ici ni kuingira cingihire muno ndike iratu makinya mheshimiwa maiye kinya CDF marenda tumadu mayinita ni shira makia muno utiri undu tugeka kwa bururi ni ona nderaga speaker ita mari mwa bunge na president ndi mugutigi kaundu gaka akingo kigie na welfare fund handu hatukiye mbeca cia bara tukiye mbeca cia maĩ tukiye mbeca cia githomo cio thigi harambe kai tutangithondeka ka fund ka welfare mundu wina mathiko mundu wina thibitari mundu wina ki ako ni basari tutiane basari wega nigetha andu matige gukona harambe nyingi muno no hari harambe ikinyete andu itu na ni no ndi mathaithe muno tondu woni nyana ria ndirari mheshimiwa maundu maya mogi mwa mwiri no wende kumeka fiu no rehe mawatho maria makwendekana no ndirakwira mathaa maria maingi mundu akoragwo aking'ang'ana na M-Pesa no mheshimiwa hana na ndio atagwiciria uria tuguthondeka thibitari mheshimiwa ni twari wambite gwiciria ukoro wa harambe mheshimiwa umete othaya ni kuri mheshimiwa etagwo Mwai wa Kibaki bari president wako wera gwikira ma M-Pesa macio ni kana bururi-ini wa ria na ari na munyaka ndiyo ari na munyaka kana tuya bare mamugura go thaya ngani magithire tondu rimwe aria mari kuori ni kwahitanire ukire kinya mutimia wera mundu ma ni utandigire ka 50 digo kuhekura no kaigwa kiha muno ukimutigira 50 yo tondu ni ukimutigira handu ko imekula ni 50 ikora weta goshi na jishikene tiko ribu hata na 50 na maundu maria tare ubesha icio tuge icio mbeca cia campaign wina ciringi milioni tare undo muteo ya Karema Boys ndo milioni 10 eu milioni 10 handu ho cikunje igana igono kiheana tikabo gia kendo mwe yana kimatigo magithoma ono weherere wira ucio na ko ni ukifutwo ri kifutwo tutondani ni buda ikiwo kabatu ukinyuke handu ho kifuje mbeca iwe na kimatithoma ishani hare tuka kuga we muhori wa kura ri niguti ona yo korote ukiugo cino kini ni matige nima bururi witu tutiga kinya makinya mari magirire motongoria tondu riu umenye andu ari othe mendaga gukuria ni makurira siasa riu siasa igutigirwo mundu wina mbeca tutoi kuria rutie siasa igutigirwo mundu rahota kuiya mbeca icio cia tani tondu ni ndamadari muheani basari na ngoro njega ati ciana magana mana niona horo iria tuhuthagira ni ndamirihaga ni mwenyewe nigetha ndikahutie ciringi nemwe ya basari githomo-ini nigetha mwana ucio ri rucio rai kwari wakiri rucio rungi wakona ndagitari rucio rungi kwina mwaimu wa rucio no riu haria tukinyete siasa citu mandu aitu marega gutigana na uhoro uyu wa mbeca matukugia na mikora tutikugia na tongoria tondu riu ri gutire mundu ungigithukuma mbeca ciake riu na tani riu ngudi wakiri riu ndigithie ng'ang'ana na matho tondu riu tugeta wira ndiraruta wa ati riu ndang'ang'ana kiria kinini kioneka ho Agora nyambe menye ngari yakwa ri gwikira mutagamba gutwara gicagi gutire mundu ungigotwa aria makurehe magakorwo mwete ici citu iria ciarĩ cia maĩ mundu akahota gucikunya agacoka riu agaturehera ciringi ona yo mwikia wa kura aiko no athura kindu kiuru na wikara na thina cio wako na thina no riu ni no ndi mathaithe tondu tutie turakinya andu acio aitwanyiriri tutie turathie muno kuri kundu kurue gwitu gutire kuroruga tondu tani ndagithire tunajia kiri na mbeca ngau ni ndire wa gucuka na ina mundu no ndi mathaithe tucoke hau hari hamwe wa Kibaki tondu riu tagwitu thaya ni magwitu thaya wira ni murute
ni ona riu mwe ndura gothaya ngarora Kieni ngona tari county kwa andu a Kieni mathuraga andu ta Mwai wa Kibaki mahakirio haria gothaya yegire ona mathira hendu hega mu ni ona mathira ni kwa ni kwa kwa nyukinya mutimio ri kuria kiara kwa na kia thitima guti ona kwa gwake kwina lami reke tuthuria tongorie gatutakurura harambe ningi harambe ici akoni kanindi kaundu tureka andu matingikigirwo kuruta no reke tutigogia ati turithuraga mujumbe witu kuringana na mbeca iria guturutira harambe Mheshimiwa nwendaga kinya oheo gite kia deputy governor no cino wagithirire niki kingiri ungihota kurutira andu a Nyeri to gukorwo ri siasa ini ndagika eno uhoro wa Nyeri tondu ino ni kindu kimwe kiega urarutira bururi Nyeri iri county gomba kuruta uyu wa bururi ambe ruta uyu wa ugima wa mwiri ngimenyaga gwitu thitari kwina PGH tu Nyeri kwina PGH koguo ngiruta wa level 5 ri ona ya gwitu no ndirarutira ako ni wira wa kahua ugo turethire mbeca icio 1 billion cia fertilizer ona gwitu Nyeri no igakinya tondu gukiri na arimi kahua hari ukuria wa kahua ri county na bitu county ithano iria cina kahua kaingire ihiri ho no riu ni ndicoka kuria gwitu Nyeri nyoneka ni wira wa youth tukunyita tondu ni mayuthi mena wira na wira wa gwetha mawira wira ucio no munene so no ndirarora ni gucoka ndina wira riu ndi hakuhi kuheo uyu wa commission ya agenda so nditungata ku agenda commission Nyeri ri ngoro-ini yakwa ndiri handu anake kumanyire kane muno wega wao kuma president atongoria wira wa kurwa na njohi ni ndiratirite no ni rathie gicokaga koguo ni kwenda wira uria warutirwo na mathaa maria mekirirwo ma kunywa mathaa maya ma mututho marumirirwo andu magitige gututha kiroko andu no matuthio mathaa maria magirire mathaa manini na muno mawira njohi ti njuru kwa mundu uranywa baada ya kazi njohi iria njuru nino ya badala ya kazi nitaitura riri kungiwa riri gacohire ngenda ku tuthondeke kinyanyere titukari njohi nyingi muno acio ni gatitu guciria andu no komenya riu au gatirogerie kuhurithia mubira wa muibo nuthu ya nyamara ure mugomeria riu acio ni gatitu na igwagi haitwage na hakuhi gwitu igwagi anywa muno wabula koguo gavana gucia ni arakorwo hau na rute wira ta wa kundu kou na mundu gwetwo Njega gucia Wilson Njega ni regional commissioner wa kundu kou na kwenda thi gatitu ri Nyeri town ihwagi twende tugathi tugithondekaga handu hangi hari na gacohi na moro town ya moro na kore heka moro town ya moro na ni kwenda kuroro na ni ri ale unya ingine kiasi kou ni guturonga zaidi ya average nikuo turathi tukoga ni mashinani na turathi tukimenyaga bururi uyu ri urathi ate tukari manyiri na muno ma area icio ri irorwo mawira riu ona tukiuria thoko ino ya Shaka twakirwo ni president tugaga twakirwo thoko ya Shaka nigetha andu aria mathiaga Mandera ni undu wa mahiga Kware matige guthie Kware mahote kuona mawira guko kaunti koguo riu na matura macio turauga ri tuauga itura ria Narumoro tuauga itura ria Igwagi tuauga itura ria Gatitu ni gavana ni arore ni kiangithondeka hau kinginegera kingira kiacio mawira kiria njui Nyeri andu ni mahotete mari na migunda mari na kahua na majani no indo ciao itihotete kwendio wega ni itihotete gwikwo value hari kindu gitagwo business council kana kindu tuthiaga mabũrũri mangĩ kana Kenya Chamber of Commerce ukona ni ikoragwo na kibiashara kuu kwanyu Nyeri ni kuri kindu ta kiu giokaga ikoga ni tugutongoria kindu kina kana na turaigua kinya kwina appointments Nyeri ni turaigua mukirira muno na ikaya ni tukoretwo tukiriganira muno guku thirikari-ini no ketuge president maitho make makiri manene na thirikari ikiri ona orare wira iria ndigambe ni aturite orare wira no wenda kuheo wira ungi ndona ta mugukorwo muri unfair kuri mwana kionge wina kuguthomete na ndari wira ketuge wira uyu ri itini nagira nyeki kuri mawira ma qualification utani uyu jethete ni wa wakiri ni wa watho ni wa miaka yo tongoria ukwenda miaka 15 yo tongoria-ini haria nguheo ti haria ndikuninira ningi gutire ngware nini mahuria-ini arabu ningi ni kwenda ngiheo nigetha na ningi hote kurora aria angi matakiri marakinyirirwo etagwo Priscilla Nyogabi ari mubunge wa Nyeri town Nyeri county women rep na niwe turarunga ciigie maundu megie matura megie bururi na niwe wina mswada kana kiria urathi bunge gucenjia watho ati thibitari yothe level 5 thibitari iko na imwe bururi wa Kenya icokerio thirikari nene na ni hutwenda kumenya atiriri thibitari iria ciku kwanyu ciina dawa kana no tukimesture mundu athia kugura dawa na ni irero kinya ni coka ingiukero kinya no athie kugura dawa ingi tutakugweta maritwa ugakora ni tiri tondu ni arangi ucio ona hari kimwana kiranjuragia atiriri kanya mwaka getagwo capsules ndio kana ugetagwo ni plastic marare
na nĩ mwana mũnini ũrakũrio wĩno nĩ plastic and dawa koguo maũndũ ta macio rĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mheshimiwa tukĩrĩkie tondũ ndagĩka citũ no ithire gũthira ungumania bũrũri ũyũ ũkinyĩte tuge ni ukinyĩte handũ hatarĩ hega tarĩu mbeca cirarĩ cia NYS andũ makinyĩte kũrĩa mbeca cia youth rĩu ũmenye ũrarĩa future ũrarĩa cia ũmũthĩ ũratũrĩra nginya cia rũciũ tondũ rĩu ũrĩ gũkĩrĩa mbeca cia youth rĩ nĩ wagĩthiĩ haraiharĩ so ni ũrakinyĩte handũ hatarĩ hega alafu ũrĩa niĩ ndĩronete ona mĩaka ĩyo ndĩrakĩrĩ mũjumbe watho witũ nĩ ũrarekagĩrĩria maũndũ mũno ũkĩrareire mbeca icio nĩ ta no ũrĩe kana kwaga kũrĩa kũrarĩ we gwĩtigĩra Ngai tiwe gũtirarĩ gwĩtigĩra watho nĩ gwĩtigĩra Ngai reke watho ũgĩe hinya nĩgetha rĩu andũ matige kũrĩa mbeca cia mũingĩ na mbeca icio ihote gũteithia bũrũri witũ mũndũ nĩ arĩa mũcara wake tondũ mĩcara ĩkĩrĩho na andũ makĩrĩa arĩheri kĩ andũ maiganire na mĩcara ĩyo kwanza bũrũri ũkĩrĩ na andũ angĩ matarĩ mawĩra rĩ ũrĩa wĩna kawĩra nĩ aiganire na kĩrĩa kĩnini arĩ nakĩo wĩra-inĩ na akĩatungate mbeca iria igwĩkwo irĩ moko-inĩ make na atungate na wega so no nyitĩrĩre wĩra ũcio mũno tondũ mbeca bũrũri witũ ti mũtongu no icio mbeca twĩnacio rĩ ingĩhũthĩrwo wega rĩ nĩ igũkĩruta wĩra mwega bũrũri ũyũ ũgatuĩka wĩna mbeca nyingĩ mũno mheshimiwa no Kenya Power nĩ ĩrĩirwo mbembe nĩ ĩrĩirwo demu nĩ ĩrĩirwo na kũu irathondekwo na kũu nĩ andũ marĩa tũbatĩa na bũrũri ũyũ ndũrĩ wathira mathukuru mbia no irarĩo kinya cia basari reke tutige kũrĩa ko nĩgetha tũgĩkũre na ihenya na nĩ mbeca ici tũrarĩa nĩcio irathiĩ kũgĩa mawĩra tondũ mbeca itiragĩcoka economy-inĩ ko no tutige kũrĩa mbeca ici coke economy rĩ tarĩu ũguo tũkuga ũhoro wa youth kwandĩkwo ona ũguo tũkuga ũhoro wa gatũ ũguo ũhoro wa igwagi na tũguo ũhoro wa Narumoro gavana witũ agĩaka mabara kaunti kũu no ende anake acio marĩ kũu marute mawĩra macio no rĩu mbeca ciakĩanjia kũrĩo rĩ rĩu mawĩra macio matigacoka no indo itirambĩrĩria kũrĩo ndagĩka no itirambĩrĩria yake ũke budget ĩno njerũ na ũkotirie no rĩu tũtirakĩrĩire we ingĩrarĩrire na nĩkĩo ndĩrakĩna reke president rĩu anyitie nĩgetha rĩu andũ ĩno njerũ rĩ ndĩgakĩrĩo na arĩa marĩire yo ngũrũ rĩ amwe makĩnyitwo nĩgetha arĩa marĩ gĩtĩ-inĩ nao magĩtie ũrĩ wakiri harĩ kĩndũ kĩrerwo tũthuthurie nĩ ngorio gakari karĩa gakwa ndarutire kũ kamũgwanda karĩa gakwa ndarutire kũ kathuti gakwa nako nĩ gakũrũ ndarutire kũ ndarutire mbia ndĩna mũcara wa 2,000 na nĩ ndathutia 4,000 ũndũ ũcio nĩ ũkwenda ũtwarwo bũrũri-inĩ kana kinya counties mashinani nginya counties mashinani na mũno ũndũ ũcio ũroraga mũndũ ũrĩ gĩtĩ-inĩ kĩa mũingĩ andũ nĩ matige kũũtwarithia kũraihu ũngĩkorwo ũrĩ mwena wa private sector wĩ nduka yaku wĩ majani maku wendagia we gũtirĩ mũndũ wĩna bata nawe no ũngĩkorwo ũrĩ wabici ũrĩ minister witũ wa mbeca cia bara ũrĩ minister witũ wa mbeca cia maĩ ũrĩ minister witũ wa mbeca cia polytechnic reke tũrore kana mbeca ici citũ cia polytechnic ciũrĩire moko-inĩ maku tondũ ũngĩkorwo mũcara waku nĩ mbeca ici polytechnic itinakũ mbeca iria ciarĩho cia polytechnic itioneka na we uri kuhoerwo ni aya abracadabra urari na ngari imwe rĩu uri na ngari ithano nĩ tondũ tũkĩũria kana ngari ici ithano ũragĩcigũrire na mbeca ici irarĩ cia maĩ kana na mbeca ici irarĩ cia bara so andũ arĩa othe marĩ na wĩra wa mũingĩ gatĩna karĩa wĩna wĩra wa mũingĩ reke ũrĩa indo ciaku igũkũra ũkorwo ũiganaine na mũcara waku na nĩgetha nginya gũtikagĩe kickback kwĩna maũndũ maingĩ mũno kickback nĩ gũikio kanyamũ nĩgetha ũheage contract haha mũcimo twenda tukaragia maũndũ mothe cararuko ũko kahe wĩra wa gwaka barabara ta harĩa kuma gwitũ gwĩtagwo Gĩkumbo gũkinya Shauri Muoyo kabarabara ũyũ nĩ kilomita 1 nĩ mirioni 50 ngamba gũikia 10 nĩgetha njuge nĩ ga 62 na rĩu no gũikia ingĩ 20 nĩgetha tũtigagake kothe tũgakarĩra no mirioni 62 tukai we wakiri kũrĩa China mũndũ ekungumania oka akahũrwo ngaria koragwo tuoye horo tocio aca rĩu tũtingĩtikire ningĩ nĩ ndĩ wa kanitha reke andũ matwarwo watho ona kanitha-inĩ tũgĩthiĩ rĩ Jesũ no warĩ wa kanitha harĩa gatagatĩ-inĩ watho harĩa tugĩte rĩ ũrĩ gũtwara mũndũ njera rĩ no ta kũmũraga gũtirĩ bata wa kũmũnina maisha rĩ no Ngai ũheanaga akĩrĩ na mbia nyingĩ cia gũthiĩ atũmĩrwo icio iyĩte kahinda karĩa gatene tikwaragĩa andũ aca mheshimiwa Jesũ reke manyitwo Jesũ mwenyewe rĩ na matunywo itũ Jesũ mwenyewe rĩrĩa athire nĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ũndũ wa ihinda nĩtũgũkorwo na mheshimiwa rĩngĩ haha we watwandĩkĩra SMS we watwarĩria gũtũkĩra tũcira tũngĩ ndĩrona Mũhĩa ndĩrona Karanja wa Muoyo wa Kariuki Kanyata arĩa angĩ othe mekuga titũ ihwagi matige kũnyua kĩndũ na Rumoro taguo na gavana mahe mawĩra hau ndũkariganĩrwo gavana Mũtahi wa Kahiga andũ acio marĩ gatitũ acio marĩ ihwagi acio marĩ na Rumoro na harĩa Kĩawara nyamahe mawĩra kwa bara icio irakwo kũu nĩo maraka iyo njohi nĩ kũnyihanyiha mheshimiwa tondũ ndona we no ũndũ ũrenda kwĩra gavana rĩ mwene nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ketũire gavana witũ no tũmũnyitĩrĩrie
gutiria bururi gitu nĩ wega mũno twakorwo na mheshimiwa witũ gwĩtwo Priscilla Nyokabi arĩ women rep kũrĩa Nyeri county nĩ county mũnene number 19 number 19 na nĩgagĩtwĩra gavana kũu wĩra nĩ ũrarutĩka wega mũno na angĩkorwo macinani barabara icio irathondekwo kũringana ũrĩa mitandao ĩrathiĩ nĩ tũgũka ithuĩ tũthuthurie ona twĩna timu itũ kũrĩa ground twetereire tũhe riboti ũrĩa kũrĩ koguo waziri wa barabara Mũthũi wa Kariuki nĩ wa government spokesman ya kuririkana no hurire ikarathi meraga reke bara icio ithondekwo yana kĩarĩa mekondo kũu nĩgetha mawĩra moke gũkũ na kinya mũthenya ũngĩ niĩ ngũkũhoera na ngwĩre tũtũngane ha mũthenya wa rũciũ tũkĩrunga nyingĩ ciĩgiĩ ũtugi macinani tũrĩaragia ũteti tũkaria kinya cia kanitha ha gũtirĩ kĩndũ tũrahitha okorwo nĩ kaitharĩ mũnengere kĩndũ gĩake okorwo nĩ batha tũcũgĩre nĩ wamũhe 2,000 tũkaria ũhoro wake na kinya mũthenya ũngĩ mheshimiwa ndũgĩũka ha mũthenya nĩ ndakena mũno na gũte mahinda maku nĩ ũtukũ nyina akĩirũ kinya gakinya handũ haha na nĩ anene nĩ mũthuri mũnene mũno nĩ tũngĩaririe kinya mangĩ ma macanga no mũthenya tũtikũhota kwaria na mũthenya ũngĩ tũgũkorwo haha no tugo mwega